Kuma na gikeno na nduhio nja wa igoti ria Thika thutha wa Daniel Wanyeki kuheo wiyathi wa gucoka gwake mucii na kuingirana na muingi kuona aumire gwake ena ukuru wa miaka 42 akioho njera-ini ya Kamiti miaka 17 riria athitangĩirwo mahitia ma kunyita kia hinya ciana ciake igiri cia tuiretu. Indeed, the applicant has served. Ciana ici ciracokire kumbura ati ni gwathwo ciathitwo ni cuwe cirute wira wa maheni nigetha ithe wao oho na thutha wao kwira igoti ati matianyititwo kia hinya. Igoti riu nirimurekereirie na bodi ya ciringi 100,000 ona gutuika mucirithania Stella Atambo athanite Wanyeki agacokia igoti-ini riri mweri ukite nigetha kuona kana ni akahingũrĩrwo thitango njeru. And so the applicant be and is hereby then released on bond of Kenya shillings 100,000 with a surety of a similar amount or an alternative cash bail of the same amount. Number 2, the applicant shall report to the OCS Ruiru Police Station once every 2 weeks on Tuesdays at 9 a.m. Wakiri wa Wanyeki Kiroko wa Ndegwa akiuga ni iganĩire na itua rĩrĩ akihoka ati kihoto ni giguthingatwo. Rugendo twambĩrĩirie mwaka wa 2020 umutho Wanyeki ni ekuinuka na ni ekuhota ku reunite na family yake. Itua rĩrĩ mũthĩ nĩtwaiganĩra ni undu watho ugite mundu no arekererio na cash bail. Family ya Wanyeki igikungũira itua rĩrĩ rĩa igoti ikiuga ni harĩrĩirie kunyita Wanyeki ugeni. Twakena ni kuigua mũrũ wa maitũ ni arekererio, turatũrĩte na ihoya rĩu akirekererio no ihinda rĩa Ngai nĩ rĩakinya ni akirekererio mũthĩ. Lazima kuwe na sherehe at least hata tukae na yeye kama watoto wake, watoto wenye tulikuwa wadogo saa hiyo, angalau tufurahie baba yetu. Turianire hamwe tukenanire atere Ngai ni wega. Miaka 17 mihituku niguo igoti rĩrĩ rĩa Thika rĩohire Daniel Wanyeki umuthi rikimurekereria na kumuhe mikana ya kwaga guthi kwĩrĩhĩria kuri andu aria marutite wĩira na agituma oho miaka 20. Ino ni ceceni ya Inooro TV igoti-inĩ rĩa Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.